kuwa pale. Iria ria Nakuru rikoretwo rimathĩire ngumo nene kumana na uthaka wa nyoni muthemba wa Flamingoes iria kwa ihinda ikoretwo ikigemia hũgũrũrũ cia iria rĩrĩ na kũrĩhumba riri wa rangi wa pinki. No ica ikuhi uthaka ũyũ ũkoretwo ũkĩhuka oro kahora makĩria kumana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa ndũkoretwo tu ũcũngĩrĩirie kwambatĩra kwa gĩkĩro kĩa maai iria-inĩ rĩrĩ ĩndĩ nginyagia kũhukia irio cia nyoni ici. Ni kumana na nyoni ici ica ikuhi ikoretwo ithamiire ndemu-ini ici cia maai ma giiko gĩa kioro hakuhi na runyanjara ruru rwa nyamu kuria nyoni ici cingĩona irio ciacio. Uri haraya uratũngwo ni uthaka wa nyoni ici hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ici ĩndĩ wakuhĩrĩria maũndũ haha nĩ ngũrani matigari ma nyoni iria irĩkĩtie gũkua mahurunjũkĩte gũkũ mamwe makĩrera maai-inĩ maya. We have recorded a few deaths of flamingos at one of the sewage treatment plants here in Joro River. And what we are is a small number, less than 20 now, from a population which was around 6,000 flamingos. And as a precautionary measure, we have taken water samples and we have also taken samples of birds that have died for post-mortem analysis. Then we are working closely with Nakuru Water and the sanitation company Nawasco. So they are helping us on the side of water analysis. Na riri KWS yetereire maumirira maya ataramu ni morotete uhotekeku wa thumu maai-inĩ maya ta uria Jackson Kinyanjui mutaramu muhigiriru wa maria maturigicĩirie aratarĩria. Hii sewage treatment plant kumbuka ya kwamba inasaidia town hii ya Nakuru, inachukua ile uchafu ambayo inatoka upande wa town hadi hapa, na hii uchafu ni mkusanyiko ya vitu vingi ndani yake. Kuna kemikali tofauti, kuna vitu vingi. Makiria ni akuruhanĩtie thama ya nyoni ici na kuhuka kwa irio ciacio iria-inĩ kuria ũrĩtie anyiti itemi matiganĩte ya marĩa matũrigicĩirie na honge cia agedi kunyitanĩra na kũgitĩra uthaka na ũtũũro wa mĩthemba ngũrani ya nyoni iria-inĩ rĩrĩ. Kwa ile kitendo chao cha kukula ile chakula yao ambayo inaitwa algae ama diatoms, wanabaki sasa wamejidhuru kiafya kwa sababu ile maji ambayo iko kwa hii sewage treatment plant si maji ambayo ni safi ya mtu kuitumia. Kuringana na Kinyanjui waki wa ndemu cia ũkũria wa irio ici cia Flamingoes ni imwe wa njĩra ĩrĩa KWS ĩngĩhũthĩra harĩ gũteithĩrĩria nyoni ici nĩcionagia kũrĩa thĩinĩ wa mĩhaka ya runyanjara ruru. Flamingo hawa ndio kivutio kikubwa kwa watalii ambao wanatoka kona zote na nyanja zote za dunia ili kuja kuyaona hapa. Kwa hivyo Flamingos wakiwa katika hali ya hatari ya kuangamia, inamaanisha ya kwamba itaweza kupunguza ile ambayo tunaita tourist attraction. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.